Hamaretwo njetagwo Ann Wambui Mureithi na nyumite itura ria Gitengela nikundutagira wira. Dhahabu ndamimenyire miaka itatu mihituku na ningurite ploti na niyo ndoke kugira taito umuthi. Thaa ici wi mwithi kana wi munini kana wathii chama nimuoya atumia turia chama mwathii ona ikundi-ini cianyu no mumere niturenda kugura migunda na dhahabu. Koguo anjia na dhahabu na no uhote kuruta kindu kinini kinini nginya wikore ni wakinya haria urenda na wikore na taito toria umuthi ona ni ndina taito. Thank you dhahabu.